Mathaa ma thaa 10 taũni-inĩ ya Naikuru. Kuma kona ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ, mĩhang'o ya wonjoria nĩ hĩndĩ ĩnyitĩte thing'a. Gũkũ taũni-inĩ ĩno nĩkuo tũracemania na Agnes Wangũi. Mwĩhumbĩre wake ũkamũthigana kuma o kũraya. Wangũi arutaga wĩra wa ikanga ruti ya Naikuru gũthiĩ mũico wa rami na tũrakora akĩharĩria gũthiĩ tiribũ yake ya mũthia. Kuma o tene Wangũi atũire erirĩirie kũruta wĩra wa ũtereba thĩinĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũingĩra wĩra-inĩ ũyũ mĩaka 3 mĩhĩtũku. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũnengera ngari yaku umĩte from nowhere, no nginya wambĩrĩrie handũ. Rĩu nĩkĩo ndamũrire gũtuĩka conductor. Amwe makĩiyũkia itua rĩake, arĩa angĩ nao makĩona wĩra ũyũ to ta mwagĩrĩire arĩ ta mũtumia. Matietĩkagia, ona ndamera ndĩraruta matietĩkagia. Rĩu nginya rĩrĩa ndainũkire mũciĩ njĩkĩrĩte uniform na ngĩmahũrĩra ngĩmera nĩguo metĩkirie. Thikũ cia mbere citiarĩ mũikũrũko ta ũrĩa we atanyĩte. Thikũ cia mbere mũndũ atukanagĩrwo ndũĩ stage, arabu rĩu ndigĩikaraga na gũkũ kana gũkũ taũni, rĩu ndũĩ stage cia na gũkũ, rĩu nĩ ũgĩthiĩ mũthii akwĩra harĩa aracuka nĩ wĩre ndereba tondũ we ndũĩ nĩ ha, ũgathiĩ ũguo ũmenyerete ũkĩmenyaga na ũkamenyera kabisa. Wangũi aratwĩra kĩo kĩa mũndũ nĩkĩo gĩtũmaga agĩe kana age, akiuga wĩra ũyũ nĩ ũmũteithĩtie gwĩka maũndũ ma bata. Wa mbere nĩ ũndĩhagĩra nyũmba, kĩrĩa mwana wakwa arenda nĩ onaga, angĩkorwo nĩ kĩndũ rĩngĩ ndĩna okorwo nĩ kũhe mũndũ noho ndutaga, ndĩna biacara ĩngĩ ya kando. Na kuona kaingĩ ũyũ wonekaga tarĩ wĩra wa arũme, mathĩna namo no kĩondo rita. Rĩngĩ nĩ wakora mũthii, nĩwona biũ nĩ arathiĩ, no ona wamwĩra ndenda gũkwarĩria nĩ ta akũrakarĩire na mũtiuma hamwe, ũkĩgeria kũmũthaitha akĩingĩre ngari-inĩ wone kana nĩ egwĩtĩkĩra. Wa kerĩ rĩngĩ mũthii nĩ okire ndarĩ na mbia cia kũigana, ndanakwĩra, rĩu no hana ta mũkũnegenania. Kuma o riũa rĩkĩratha nginyagia nduma ĩkĩingĩra, kaingĩ ĩmũkoragĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ. Haha nĩ mũico wa rami na tũkaga tũkuaga maita matatũ tribũ 3 kĩndũ thaa 10 nĩguo tũkorwo twĩ gũkũ, no ũmũthĩ nĩ tũcereirwo, rĩu twakinya thaa ici, rĩu no gũkua tũgũkua tũcoke Naikuru. Tũkaranĩria na Peter Ndung'u, ndereba ũrĩa marutithanagia wĩra na Wangũi, agĩtwĩra ndangĩmuna guoko gwakinya nĩ wĩra. Nĩ mũirĩtu hard working na nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ ũkoragwo wĩ very punctual, tondũ most of men kũroka wĩra nĩ ũkoragwo wĩ thĩna, no we arokaga wega mũno. Na kuona Wangũi nĩwe wĩhokeirwo kĩgĩna wĩra-inĩ ũyũ, tũkenda kũmenya kana hihi nĩ mwĩhokeku. Ona kaingĩ ona ndimũragia atĩ twakinya woka na mbeca cigana, tondũ nĩ ndĩmwĩhokete. In fact rĩngĩ ona ndĩmũragia atĩrĩrĩ, squad ĩrĩa ya mbere rũthire na mbeca cigana kĩ, tondũ nĩ ndĩmwĩhokaga. Na in fact mathabu marĩa anjĩra na kũringana na ũrĩa ndakua customers, nĩ nyonaga mbeca icio nĩ iratwarana. Kũringana na Ndung'u, matukũ maya ti ma gũcagũra mawĩra, akĩũria airĩtu kwĩyumĩria gũthara mĩeke ĩrĩa ĩroneka. Nĩ moke marutwo wĩra ũyũ, tondũ wĩra ũyũ nĩ mwega na nĩ wĩra ũngĩhota kũrĩithia ciana ciao na merere na meteithie o ta ũrĩa nyonaga Wangũi agĩka. Ingĩmera wĩra nĩ wĩra, bata nĩ kĩrĩa ũrona hau na muoroto waku, kĩrĩa waiyĩrire hau ũguo, ndũkaume hau ũtakĩonete. Ndung'u arauga Wangũi nĩ ngatha kũna. Nĩ ngatha namba 1, tondũ kuma rĩrĩa twanjanirie nake wĩra ũyũ rĩ, nĩ nyonete maciaro maku, tondũ in fact mũtũrĩre wakwa nĩ nyonete nĩ ũcenjetie kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie, tondũ mũcara nĩ ndĩrona kawaida. Wĩra wa matatũ kaingĩ wonekaga tarĩ wa arũme tondũ nĩo marĩ icoka, no rĩrĩa Wangũi atuire matua ma kũingĩrĩra wĩra ũyũ nĩ amenyaga moritũ maguo. Ũmũthĩ ũyũ akiuga wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ainũkie mũtu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũico wa rami kaunti ya Naikuru, gĩtagwo Ngina wa Wanduro.